Nĩ ngatho muno makiria mureri wa Inoro TV nĩ twakunyita ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku tũrakorwo tukimũrĩka ũhoro wĩgiĩ gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura Wanyoto. Atarĩ rũtanganja gĩathĩ gitũ nĩ gĩũke na ngwĩraga mwaki hoyagwo kũrĩ ũrĩ arĩa tũngĩhoya mwaki ũcio ũigie maũndũ marĩa a Kenya makiria arĩa mathiũrũrũkĩirie aciari ona arĩa mena ciana cia tũhĩ ũrĩa mangĩka nĩguo kwambambatĩria ikĩro ona nginya makiria mũrerere wa mwana ũyũ wa kahĩĩ arĩ hatĩka-inĩ na nĩ anyarirĩtwo mũno biũ. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga awambo ino mbere ndaya Kenya ve gũthomere mohoro. Tukigera mohoro-inĩ nĩ atĩ thirikari ya Kajiado yambĩkĩte mĩhang'o ya gũbanga werũ onjoria thoko-inĩ ya Ebulbul Kajiado ya rũgongo marĩ na itanya rĩa kweheria arĩa othe mendagĩria nja wa thoko ĩno. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria thoko ya Ebulbul matũrĩte marutĩire wĩra nja na gwĩthema kũingĩra thĩinĩ wa thoko. Ndeto ĩrĩa arĩa marĩ thĩinĩ matarĩirie nĩ icũngĩrĩirie wonjoria gũkũ gũkorwo ũrĩ thĩ. No ithuĩ raia no ithuĩ tumũrũkaga thoko tũgathiĩ kũiga ingĩ na nja. Koguo kĩrĩa twaheo nĩ thirikari tũkaremwo nĩ gũkĩhũthĩra ũrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu thoko ĩno itũ ĩhana store. Ithuĩ anini no ithuĩ tũgeragia kũmĩũkĩrĩria. No aingĩ mokaga kũmĩhũthĩra tarĩ store handũ ha kũmĩhũthĩra tarĩ thoko. Na nĩ thoko ĩngĩkorwo ĩ njega mũno mũno tondũ kila mũndũ ũkiuma Ngong'u nĩ ũrona ũkiuma tauni nĩ ũrona no kũika atĩ ũkaingĩra ũkagũra. Rĩu andũ mathiaga kũgũra kũu nja handũ ha kũingĩra thĩinĩ. No rĩu anja mangĩrehwo thĩinĩ rĩ ithuothe tũrĩcemanagĩria thĩinĩ ũkona he thoko ĩngĩ nyingĩ handũ harendio bagi ũkagũra. Arĩ thĩ mũno kũringana na andũ amwe mararĩ bara arĩa angĩ mararĩ thoko thĩinĩ. Rĩu andũ aingĩ maraumaga mũndũ auma ngari akagũra nyanya hau kana akagũra gĩtũngũrũ hau agacoka ngari agathiĩ. No rĩu twakorwo twĩ hamwe tũrĩ ithuothe rĩ mũndũ nĩ rĩbindaga agoka gũkũ tukagũra tugakorwo twĩ wĩra tũrĩ ithuothe. Mathĩna ma wagi wa thitima maĩ gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ cia bata thoko-inĩ ĩno arĩ mamwe ma marĩa onjoria aya magiritanĩtie na kuonjorithĩria nja. Bili ĩrĩa ĩho ya thitima twandaiyo nĩ andũ a Kenya Power nĩ ciringi ngiri magana manana ma kĩndũ. No kaunti-inĩ ĩyo yatũrĩhagĩra na bado mwaga no megũtũrĩhĩra no matitũrĩhĩire. Koguo na makĩrega andũ mabe matikĩre thitima nĩgetha andũ mekũrĩa nja mahote kũiganĩra gũkũ na magĩe na marĩ very comfortable. Pracira maĩ gũtirĩ maũtheru. Nĩ kumana na ũguo rĩu thirikari ya Kajiado nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũthondeka na gũbanga werũ onjoria thoko-inĩ ĩno na gũikia rĩtana arĩa marĩ nja kũingĩra thĩinĩ nĩguo kuonjorithĩria kuo. Kwa hivyo langu ni kuomba wale ambao ni wachuuzi ambao wanauza kando ya barabara wakuja katika ofisi yetu hapa ya administrator na pia market master ndiposa wakaweze kuja na kujirejesta kwa sababu tunataka kupanga soko hii kwa njia ambayo inafaa. Soko hii ni ndogo lakini ni soko ambayo ikipangwa vizuri inaweza kuchukua wachuuzi karibu 200. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ebulbul Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nao atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru kuma kaunti ya Nyeri mathiĩte na mbere na gũtetera mĩbango ya thirikari o hamwe na tabarĩra iria thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matũũra-inĩ. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira, Seneta Wahome wa Matinga hamwe na mũmbunge wa Mathira Eric Wahamũbi. Atongoria nĩ morĩtie aikari kũrũmĩrĩra thirikari kuona hau nĩho ũguni wao rĩ. Neuri wa Mbogo ena ũhoro makĩria. Atongoria kuma kaunti ya Nyeri no mathiĩte na mbere na gũtetera mĩbango ya thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria matũũra-inĩ. Ndĩmũteithĩrĩirio hanini. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mũno wa Muthea Mathira mwandĩki mũkaru wa Alex Wachira, mũmbunge wa Mathira Eric Wahamũbi na seneta wa Nyeri Wahome wa Matinga maugĩte gũikara thirikari-inĩ no kũngĩmahotithia kũmathĩra mũingĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Mũngĩenda mwendeleo rĩ kana ũkorwo nĩ wenda iria rĩ no ina ndegwa rungu arĩa mangĩina maguo ndegwa rungu na igũrũ
Ũngĩenda kwĩgira ciaku iria gĩtho kĩngĩra harĩ ngo ũkamerere kĩ gaithĩtie rekei ndio tunyitĩrĩre William Samoei Ruto. Tutembee na yeye, tuombee yeye, tufanye maendeleo kwanza, siasa tufanye baadaye. Kwa hivyo wale wanaungana waendelee kuungana. Sisi tunafuata Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto. Tujenge barabara, tuweke maji, tutengeneze mpango ya SHA, tuweke stima na guikara thi tatongoria ria thure ni turaugire no nginya tuheane utongoria wa mbere turoiga ati tutikuma thirikari-ini maundu maria mangikorwo mari ho thirikari-ini maria turona ta mari na mahitia tukamathondeka turi thiini dirikanie andu aria angi athure ta ithwe aria twi thirikari-ini ati mawatho mega mathondekagirwo parliament. Oho atongoria aya magithi na mbere na gutatira mubango wa urigitani wa SHA makiuga mathina maria mari kuo thirikari no irathi na mbere na kumarunga. Mimi nataka kuwauliza watu wetu wa Mlima Kenya kwa sababu SHA imekuja na SHA inafanya kazi. Tunamuomba mujiandikishe katika SHA. SHA inafanya kazi, haifanyi kazi? SHA inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Basi sisi sasa tumekubaliana. Sisi tunakwama hapo ndani. Menya tukuria andu ingima koretwo makihurana na wayandikithia wa SHA makauga ndiraruta wira dirikanie athikiriria na eroreria itu ati SHA twamithondeka mawatho mayo twathondekeire bunge mahitia maria mangikorwo hari SHA tungirungira oro bunge no ndarora teething problems iria iriho ni maundu mani tungirunga nigetha SHA erute. Alex Wachira akiuga thirikari no iguthi na mbere na gwikirira a Kenya thitima niguo kuhotithia gukinyaniria ukuria matura-ini. Gũkũ Nyeri County twina 847 million shillings cia gwikira last mile. Haha sehe already nikurekirwo mapping na nigutugwikira mĩciĩ magana maigana. Ũguo nĩ ndĩrenda kwa list icio ciothe na ndĩrenda kũmwĩra gũgĩkinya by the end of this year nĩ mũgũkorwo muonete mabadiliko na thitima tũgũkorwo twĩkĩrĩte. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni ihotorete guteithiriria thothaiti cia arimi niguo cihote kwihanda wega na kuguna amemba acio. Gavana Kiaria Badirisha ni oretie muingi kwiyumba ikundi niguo mahote gukorwo makiamukira uteithio wa thirikari na njira huthu. Gavana Kiaria Badirisha oigite ni arikitie gwatha maabitha a ruhonge rwa thothaiti kaunti-ini ya Nyandarua kurutithania wira na atongoria a thothaiti citiganite niguo kumenya mathina mao na oho kwendekithia atongoria aria maungumanitie mbeca cia thothaiti imwe matigithio wira na guthurimwo angi. Imagine kuna mbeca cia NAF CDP itingioka guku tondu gutire cooperative. Kuna mbeca cia ndu ona fertilizer ndingioka tondu ireagwo cooperative. Ona leo nikio turenda ya Tumaini Ngorika ni sawa wawe na yao Kajuri ni sawa wawe na yao. Atariirie ati hari bata muingi matura-ini kwiyumba thothaiti-ini na niguo makahota guteithagio ni thirikari na njira huthu. Akiongerera ati mwaka uyu ni makuheana miunguro ya matunda ma apples na oho kugacirithia utungata wa thairira wa AI. Ndiraheanire matunda ma apple wodi ya Kajuri andu 40 Yado igana 40 waziri wa Girigasha andu 40 giuga umwahadirwo Kajwire ucio ungi Kang'athia ucio ungi Tumaini ucio ungi Gathodia na nigetha andu makonaga uria matunda mau marakura kamwira twethete mbeca cia kuhea ciwaki. Kuhitukira tabarira irugamirirwo ni bengi nene ya thi thothaiti citiganite cia arimi ni cikugunĩka na mbeca cia kugacirithia urimi wao wa waru, minji, beniko na ng'ombe cia iria ariguo worotetwo kururumukio na njira nene. Na already ni dutete mbeca na nganeana andu a Girigasha riu ni mahandite eka 20 nigetha ciauma tucicokie riu ciume cie nyingi tuheane ma cooperative nigetha ma cooperative nao mahe arimi yao twanjiririe waru njeru itare na murimu ni wakoputari na cooperative ri ugeka atia nigetha tuthondeke ki cooperative nigetha twarora tuthondeke uhoro wa apples tuthondeke uhoro wa waru na aria mekuhota kuhanda avocado muhande avocado guku iragira ikariga. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Wanjikũ wa Mwĩhaki.
Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa 5 mohoro mangi tole mrathi na mbere na kuhanika kumamukira wega ona cia handa thaa 7 thiini wa metha ya Inoro miaraho gwa thaa ici tuingire riu tafarira-ini ya uge waku wega riu ta wega makiria ndereti itu ya muthenya wa muthi igie guthaitira mwana wa kahi na wakarura warora hau hari kagereki wekirirwo ka mwana wa kahi abararitie moko akihoya uteithio kumana na minyamariko mathina moritu maria mothe akoretwo akigumirwo ni muturire-ini tukumuteithia atia mwero ni wako ni ngatho muno gitonga wa Wambui ni muthenya wa umuthi tukirora horo wigie gukorwo tugithaitira mwana wa kahina no wega mwiroreri witu kuria muciini atwire kana hihi mwana wa kahiri uguo gitonga wa Wambui araigania hinyiririo muno ri ni uhoro wa ma twandikire kwitukira namba itu ya ndumiriri ora undu muna kuri mwena wa YouTube ni tukorwo tukiona ndumiriri yaku na ririkithia yaku muthenya wa umuthi thiini wa mwaro wakwa ndina mutungatiri Pastor Robert Wainaina na ndio tukiambia nake muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukimenya mwana uyu wa kahiri agucoka arorwa atia angikorwo ni mutirike. Karibu sana goko kwa Inoro TV. Thank muno. Hithia mwiroreri. Kageithia mwiroreri njuge ndakena ni gukorwo ndiri guku na muno makiria kugia na kanya tukimurika horo wa guthaitira mwana wa kahi especially taito ya shoyo ne agenia guthaitira guthaitira ni kuga ni mundu yahatikaini na ithuĩ nituka kumwitika mbu yake na nitugwika uguo haithwe hamwe na mwiroreri tucenjanie mawoni ni ngatho muno makiria tisikiria negererie akanya gaka Pastor John Blessed kuma kure kanitha wa CFF mutarani itu muthenya wa umuthi onawe korwo kigeithia mwiroreri nigetha twarire muthingi wa ndereti ya muthenya wa umuthi nindacokia ngatho wa ithe witũ wa Karura na mutungatiri nitukwendete na nyite ogeni nginya mworeri witũ wa Inoro TV muthenya wa umuthi mahinda maria turathie kwaririria maundu maria makoretwo magumeire mwana wa kahi ni ndereti itakoretwo igikirirwo muno makiria thiini wa bururi witũ but uria nguga it is vital ni fataranitie muno makiria ni tondu ni ithiete riu ikarega mitheko ni maundu maria makoretwo makigumira mwana wa kahi. Haya uguo nitakuga uge wa gitonga no anjia kunyitwo baru tene mutungatiri tereke twambe twarire muthingi wa ndereti no tumenya atiriri mandiko maragia ati horo wigie mwana wa kahi mandiko kuri muthingi wa Kristiano mandiko ri ni makorwo mahete kindu ingite na githungu emphasis mwana wa kahi muno na in fact ngwiciria ono ngithoma ibuku ria Timotheo haria Paulo arĩrĩria ũhoro wa ihiko akoiga ati mutumia ndahetwo wathani iguru ria mundurume ati tondu mundurume niwe wombirwo mbere just because mundurume niwe wombirwo mbere ugatuika ndakanoe wathani iguru ria ki ria mundurume ungithoma kundu kungiona thiini wa Korintho ni yugite ati mundurume niwe riri wa Ngai nake mutumia ni riri wa mundurume ati mundurume niwe riri wa Ngai nake mutumia ni riri wa mundurume koguo ungienda kumenya Ngai wega biu umutaukwo na mauthe make wagirirwo wirorere mundurume Ngai abehave ata mundurume na ni njoya atumia matikena muno tukiuga uguo no ni thomete kirikaniro giothe na mutungatiri ha ni akununga ndahitia ndire ndona muraika mutumia ndire ndacamania na handu harerwo nake muraika Susana kana muraika Cynthia nyonago waraika arume metagwo ati arutwo 12 a Jesu. I don't think ni by coincidence all the mariki arume mihiriga 12 ya Jakubu iria tweretwo nginya itura riria twerekeire guthie maritwa mao no mandikitwo mirango-ini arume koguo ni kuri emphasis nene muno ikirirwo mundurume na ndirahuthia mwana wa kairetu aca ni function iria mahetwo ni Ngai thiini wa leadership ya society mundurume ni mundu mwikirire muno mandiko-ini haria twacokire kumutiga thutha ugatuika nginya nitukwenda tufatare gipindi ta giki nigetha tukorwo tukimwariria akiri tumuthaitire tondu ni guthia rathie ndio ni hatwatereire ikinya hau mutungatire mutarani tu muthenya wa umuthi ni agututariria twatereire ikinya ha Pastor Robert Neba ara muthingi nonania mwana wa kahinia kirirwo muno makiria no umuthi uyu mwana wa kairetu niwe wa empower muno niwe wa thomithirio muno ona niwe thiku icio ratonga muno makiria wathiria atia twakinyire haha atia
Undu wa mbere uria ngwenda kuga ni atiriri ni kwanakorwo kwina kindu twitaga gender imbalance na ni historical kuumaga tene kati mwana wa kairetu ni akoretwo imetwo rights ciake mwana wa kairetu ni akoretwo agite na ihinda ria kuhinyiririka akaimwo opportunities ona matuko-ine mariho ni ugukora nginya aguka itu ni magaga guthomithia nginya mwana wa kairetu na ni hakinyire handu ni tondu wa kuorotwo undu ucio muno ri gukionekana kugie na guthaitira mwana wa kairetu nigetho nake agie na kwimenya na identity yake no undu ucio ugikirirwo muno ni thirikari ugikirirwo muno ni NGOs ugikirirwo muno ni global organizations na ugithie na ni wega na no nyende mwiroreri witu amenye ati tutiri haha muthenya wa umuthi tukihura mwana wa kairetu twiho nigetha tuhote kuraise generation in a balance na mahinda macio gwekirirwo muno ri mwana wa kahi ni a sideline-irwo ni atigirwo na thutha ni tondu wa maundu matiganite kuringana na society ni koragwo ikiona mwana wa kahi ta na maundu makoragwo makireizwo namo kuma maria nini we wi mundurume ndubatie kuonania we muhinyiririku ginya emotions ciao magisuppresswo mwana wa kahi uri arathia akurite na ru undu ucio niguo koretwo gukorwo hena gender imbalance gukonekana mwana wa kahi ni atigitwo thutha makinya maria batarite gukorwo agikinyukia guthie na mbere koguo uhoro ucio wa gukorwo tukigeria guthondeka imbalance ya tene ni warehire imbalance ingi na guko uguo mbere atiriri mutungatiri kamwana uyu wa kahi ateitikitie wamba wara muthingi na woga okuma kiambiriria ni ahirwo mawathani maingi muno makiria kawe mwenyewe ateitikitie karabatara gukorwo akirwo we ni we katemenyete ni hana ta hagite mundu kumwariria na njuge mundurume ri athondekagwo ni migambo ire mwaragiria ona Jesu tondu okire gutungata guku thi kimwire Jesu ari mundurume ni wega gwitikira uguo no ikorwo akiri Ngai no okire thiini wa mwiri wa mundurume na nigethomirerie muno na rutero ria wari mbere yake tondu wira ucio wari mbere yake wari muritu na ndigere gitumaga arume mawira maitu no maritu mundurume gugatuika ni kia ciringi muhuko ri mawira maria ukorwo arutangite ni ukorwo me mawira maritu riu mundurume uyu gwitwo Jesu ri kirikaniro kiugite ati amukirire riri na gitio riria mugambo wa ithe oimire iguru ukiario kiuga uyu ni mwana wakwa nyenda gwicira mugambo ucio niguo wagire hari mundurume wa kumuririkania we ni weu kawe munyu atangihota kwiyariria we mwenyewe twiragwa atiriri mundu ni ubati kwiyariria na kwikira hinya kawe munyu mundurume atangimenya atiriri ni ndi mundurume ndiyaririe ndikire hinya ni undu wakwa gakiugo kiega ga Gikuyu aratuika munyonge niki mundurume wa Karura witu ri mundurume ndakoragwo mundurume kiuga na no umena kiuga na mwiri wa mundurume no kuthondeka structure ya mundurume wana thiini iyo ni gubatara aririo ni aria angi akora mari arume na aria hihi makiri na understanding njega ya mwana wa kahinu ndakaririo ni everybody aririo ni mundu uri oy mwana wa kahinu agio ni gukorwo na mauthe mariku agio ni gukorwo agikati agio ni gukorwo akiramata maundu mahana atia angiaka migambo tewe mwaririe mwana wa kahi ni rusaga yani they lose themselves wakora riri ena kiuga na mwiri wa mundurume no uhoro ri wa undurume thiini wake timu wake ni mundu tondu gutire mundu wa mwirire the expectations ya mundurume wathire atia tondu wa riri kuma okiambiriria ri ona Gikuyu-ini ri tuonaga arume nio marutaga magongona maregire guthi makiaragiria arume aya angi niki kama akomeire ha uria kuri ni atiriri ni gukoretwo kwina generational change ino ni kuga ati kwi maundu manakorwo mekuo tene uhoro ati ni tuiguaga uhoro wa arume ni makoragwo na thingira kundu magiaga na ihinda ria gutara imwana ciao magacieta magacitara mundurume abatie gukorwo hano aikarite o na ekago o na behave go
no nĩ twakinyire hingo nĩ tondũ wa ũrĩa tũrauga gũkorwo kwĩna generational change. Ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ ta wateanĩrio kana nĩ ta wariganĩra, na mahinda marĩa gwakinyire hau ũgĩkorwo mwana wa kahĩĩ nĩ arekererio ũhoro wa gũkorwo atĩ na responsibility maingĩ aigĩrĩirwo ciande-inĩ ciake. Gũkĩgĩa na assumption, tũkũmĩta assumption, nĩko kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ, kũassume atĩ mũndũrũme nĩ mũndũrũme, ũbatiĩ kwĩyũmia, na nĩkĩo gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ wĩyũmie ta mwana wa kahĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio wa assumption na nĩyo ngwenda tũmenya hau mũno, kũassume atĩ tondũ mwana ũyũ nĩ aciarwo na kĩũga kĩa mũndũrũme, mũndũrũme nĩ mũndũrũme, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩtũma nginya mwana ũyũ age gũkorwo akĩũmbĩka ta ũrĩa abatarĩte gũkorwo akĩũmbĩka. One, wona anyitwo nĩ mũndũrũme nginya nĩ mami wao ge kanini atĩ mũndũrũme ndabatiĩ kũrĩra, mũndũrũme ndabatiĩ kuonania wonje wake, mũndũrũme nĩ njamba. Hau nĩho twatereire makinya kwambia kũnyita nginya tũhĩĩ tũnini tarĩ mũndũrũme. Koguo mũndũ ũcio agĩkora thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ena emotionally ndangĩhota kwĩ-express, ndangĩhota kuonania wonje wake. Maũruo macio mothe makira thĩinĩ wake nĩmo maya mokĩte gũcũngĩrĩrio korage nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya arĩa aingĩ mareita nĩ arũme gũkĩra andũ anja. Ũhoro wĩgiĩ mental health, kũingĩrĩra maũndũ ma drugs, kũingĩrĩra maũndũ ma criminal extremist, wakoraga arũme nĩ manyitwo matoro kũndũ ta Somalia gũthiĩ gũtũrĩinwo gũtuĩka Al-Shabaab nĩ tondũ wa kĩmwanya kĩu kĩa atĩ mũndũ ũyũ nĩ ikaria na maruo na gũkũ ũguo thĩinĩ nake aga kanya ga kũmaritũrũra. Right, nĩ tũgũcoka kũrĩ inyuĩ no kwa ihinda rĩrĩ ndagũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ Gĩtonga. Arũme ona mwanainĩrwo hamwezeki na korwo tũiga kĩga kĩa mũndũrũme haha na mũtumia haha, mũndũrũme nĩ mũndũ wĩna hinya, koguo ndarabatara gũkorwo mũnyonge, na nĩkĩo ndenda gũitĩria mũndũrũme Gĩtonga mwaro nĩgetha nake akorwo agĩthiĩ na mbere mwena ũcio ũngĩ. Na cia mwanya mũno makĩria wa Karura na ageni aku na nĩ ngatho tondũ nĩ mwakorwo mũkĩarĩra mũthingi mwega wa ndereti itũ ya mũthenya wa mũthĩ. Mwena ũyũ wakwa ndĩna thikabu, ndĩna mũthikabu wa kũrĩa kanitha wa AIPCK Gĩthũrai etagwo Joseph Waitara, oro hamwe na Geoffrey Kenothia nĩ mũthikabu wa kũrĩa kanitha wa CFF mwena wa Rũirũ. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ tuerere hau makorwo maiga nĩ tuonete anake na athuri makĩruta muoyo. Ica ikuhĩ harĩ kanyamũ karathiũrũrũkaga kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria, mwanake ũrĩ igũrũ nyũmba-inĩ ya ngoroba akĩenda kwĩikia, no arĩa maramuoya video nĩ kũmũruma maramũruma, wĩikie tuone, na ciugo ingĩ nginya tũtangĩgweta haha. Na ndagĩka ya mũico rĩrĩa areikirie agwa nĩrĩo maraugire haiya kayauma serious. Ũngĩ erĩga kwandĩka status, mũrutwo wa university arandĩka status arauga mamũkore kana moe mwĩrĩ wake kũrĩa swimming pool-inĩ, na gũgĩkĩa kĩroko arakorwo o harĩa araugĩte. Nĩ haha tũrakinya atĩ ũrĩrĩa mũndũrũme areyaria akoneka akaga kuoyo no hũthũ no ũritũ. Thengi mũno ndakena nĩ tondũ wa kanya kau ndaheo na itikira nyambe ngeithie mwĩrori wa Inooro TV makĩria ũrĩa wendete programu ĩno, na ndĩmerwo tũgwetwerwo njĩtagwo Bishop Geoffrey Kenothia, ũjege na kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship, tũkoragwo thĩinĩ wa itũra rĩa Rũirũ, na ndakena nĩ tondũ wa kanya kau. Kiugo gĩaku nĩ kĩega mũno makĩria kana kĩũria kĩgoria atĩ nĩ haha hakinyire. O toguo andũ arĩa me studio mwena ũrĩa ũngĩ na wa Karura, mwana wa kahĩĩ nĩonirio kuma oro tene kwĩ maũndũ atabatiĩ gũkorwo akĩyaria, tondũ wa mbere nĩ tũyona rĩrĩa twarĩ kuo na rĩrĩa twarĩ anini. Ndakorire ngĩonio atĩ mwana wa kahĩĩ kũruta maithori nĩ hatia mbere ya andũ othe. Ũguo mũndũ nĩ akoragwo arĩ na maruo mũno, akoragwo arĩ namo na ndangĩhota kũmaria, tondũ tweragwo mũndũrũme ndabatiĩ kũrĩra, ũkaigua kĩoro na nĩ gwakinyaga handũ kerwo mũndũrũme nginya kuonwo riko akĩrĩa nĩ mahĩtia, nĩ arĩrundagwo nĩ ihĩ. Yani onagio mũndũrũme kana mwana wa kahĩĩ nĩ kĩndũ kia mwanya ti ta mũndũ ũmbĩtwo. Ũhoro ũcio nĩ wagire kuoyo ũrĩ serious na andũ magĩthiĩ na mbere naguo nginya gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩ ndeyonaga ona ndonagwo ta arĩ mũndũ, na agakorwo arĩ na maruo maingĩ mũno makĩria me thĩinĩ wake, tondũ ndarona handũ ha kwĩitũrĩra. Ekwĩitũrĩra kũrĩ o
na aroni ati kuruta weakness yake ni gukorwo i mundu wa tuhu uguo mundu wakwa ina maruo maingi moritu maingi to ndari na handu ha kwiyaria nikio kuona nginya ri onaria wenzake nimekuona mundu akiuga ni gwika kiundu ta kiurauga kuhaica nyumba iguru kana kuikia puru ni gukona tondu ucio tangihotekeka tondu arona no mundurume maundu macio matingikika no tondu mundu ni mundu agakinya point ya gwika kiundu ta kiu tondu ni kiundu githine wake giaturika kana gikombe kia ihura riu atiri njira ngiangika tiga kwiruta gukiruta na njira teyo ya kwiruta mo ngioka hariwe muthikafu okigeithanagia kuria mtaani kuria uguo riu mataoni-ini maugaga mundurume angia kuninwo ni njohi akuninwo ni ahiki ugakora ati already thu ciake ni ciuikaine ni iriku riu agicokia kirore naku wabere ni ngatho muno Bwana Gitonga na njokie ngatho ni tondu wa Inoro kugia na ihinda riri ria kwenda guthomithia bururi witu tondu ni rirathie hanene na rigakorwo rikiruta andu aingi muno uguo ni ngwenda kugeithia eroreri othe aria maratwirorera na magathikiriria njugi atiriri wa mbere mwana wa kahiri ni njamba kuyuria atiriri mwana wa kahiri no mwana wa kahiri ni nie na ndi mwana wa kahiri tondu riri nigetha nduike uguo ndiri ndambire gutuika thiini wa Gikuyu twagweta kahiri kuri kindu tukoragwo tukieheria tugakorwo riu twagweta kahiri na twarikia kumenya ngeyuria atiriri arabatara guteterwo no nigetha tuhote kumenya atiriri we mwene niwe ubatie kwiyaria nguigue na njugi atiriri mandiko matwiraga atiriri kuma kiambiriria thiini wa kiambiriria imwe muhari wa mugwanja Ngai akiumba ri ambirie akiumba mundu in the spirit mundu murume na mundu wanja uguo eriri mobo hindi imwe in the spirit no muhari wa 27 haria 24 Ngai nake agicoka agikumba mundu kumba ndoro o bari akiumba mundu rume arikia kumba mundu rume ri na mundu rume ucio kumbika na kurugama na gwitwara ri na kunengerwo maundu maria mothe anengerirwo tutautia tukigweta ri mandiko moigaga agicoka agituma mundu uyu mundu rume akome thiini wa mundu rume ri ukirutwo rubaru uguo ni kuga atiriri thiini wakwa ni ciugo ciakwa icio riu ndirahuthira cia kanua ni kuga atiriri mutumia uyu ni dibrekete kuma kuri mundu rume tondu arutwo thiini wa rubaru thiini wa mbaru iria ciuma hori no rumwe rwarutwo rwahuthika kumba ingi cia mutu wa mundu uguo kuma o kiambiriria ri mundu rume uyu hinya gukira mundu wanja ni undu mumbire wa mundu wanja na mumbire wa mundu rume thiini wa umbi wa mwiri uyu turi tweheretie kiroho tondu thiini wa meciria mutumia ni mugi ota mundu rume thiini wa githomo mutumia ni mugi ona ni uguthii ukore nginya kuri atumia makiria thomu no arikia kumbwo ri na arikia kuheo hinya ri niho riu twenda gutwiria atiriri hinya wake ri wathiriire ha hinya wake haria wa mbere kuringana na ni uguthira ni atiriri mwana uyu wa kahiri ona kumitio kurio ngitara kuma haria ona ithu twari ihiri riria twari ihi wakoraga atiriri njaga ya mutumia yari thina muno kuone ya kairitu yari thina muno kuoneka no njaga ya kihi reke huthire kiugo kiwe njaga ya kihi ndiari thina uguo giathiaga ro uguo kianikitwo uguo tondu ndonekaga ta kuri kindu kana wa kakahi gationekaga tari kuma kiambiriria tari mundu kuri kindu kuri ni kuga atiriri ni waigua atiriri kana kanekeragwo ringa nguo gagakiringa nguo gatikoneke njaga no ki mwana uria kiumire ri kiguthie kiurure kuria guothe kiri njaga uguo mwana uyu ri aba akura ahana ta mundu mutenge wa kuonia ati mundu uyu wa njari
kana mwana wa kairitu ri e bata muno na ena maundu maingi marabatara kuhithwo gukira mwana wa kahii uguo riu warora ukona atiriri arikia gukora oguo ri onake we mwene ri akiimena tondu njugaga atiriri tukona twana twiri utukomie haria gaka kahorere na gatikarire na ni kahutu nako karia karire na ni kahutu karia gakunyitika ge kahutu ni karia kararira na niko gakuhe irio riu uria uikarite ahoreire ri ndaragirio uguo mwana wa Kai agikira akiaga kwaria aga kwaria ri gukoneka esawa no mwana wa kairitu akirira na nikyo tumaigua kuri inegene inene muno wahutia mwana wa kairitu inegene ri wa bururi mugima muthikabu tukioerera hauri no ningi riu tugukiorota uria tungiuga uyu ni wotumite mwana wa Kahii age ukorwa agikirirwo guo turona wa kairitu agikirirwo no njuge uhoro wa uria tubatie kuorota no tuorete mundu o wothe tondu ni gukorera twakorereire ningi ciarwo ndondirio ati airitu my sisters ni abata kungira tondu ni ukuna nginya na hindi ria kwabanga uhoro wa meikarire ri ni areciririo haria arikomaga no ithuĩ twakomaga na mburi mwana kĩeragwo wethi ũgakomio kũrĩa ũrĩkoma mwana wa Kai nĩ ekũkoma riko-inĩ rĩu nona thĩinĩ wa mũkũrĩre ũcio mũndũ abatiĩ kuorotwo nginya ona aciari nĩ mabatiĩ kuorotwo tondũ nĩ makĩonanirie oro mbere mwana wa Kai ti wa bata gũkĩra mwana wa kairĩtu twathiĩ ningĩ kũrĩ society rĩ the same urakora mwana wa kairitu ni ara empower muno na maundu maingi wako ni thirikari ni ukona mbeca nyingi ona ikiarokitirwo maundu-ini uiguaga fadi nene koragwo ri mwena wa muiritu ni ukorwo na mafengi matumia ni ukorwo kuri na ndona cia atumia ni ukorwo kuri na support ya atumia no ukona thiine wa mundurume ni nya muno uiguo kuri na kiti ya men no Ngai undu ucio rimira hihi kana ukorwo ni uragi ni ukirio ku DOA no dionete ugakora gutie na empowerment ya mwana wa Kahii nikio kuona tufatie kublame andu othe ureri-ini turere aria twakorire turere nginya thirikari na no nginya twitikire gucenjia oria mwana wa kairitu empowergo na maundu ona wa Kahii empower oroguo nigetha eigwe onake ni mundu otandu aria angi right ne society-ini ri ni araiganira otandu aria angi nigetha tweherie horo wake onake eherie kindu gitagwo self rejection to ni ukinyo kuona handu mwana wa Kahii ni aremena gidire wa bata na nikio kuona nginya riu ni arauga atiri ona kaba ngithie drugs-ini kana thie kuria nguona ikeno akigeria kuruta kindu kiria githine wake kiramuria riu ithuĩ ni tubatie gwicokaniriria nigetha tumenye tugucenjia system na njira ya muthemba uriku nigetha aria mekuo meone no andu ta andu aria angi alright yes akarura ni waigua ni ithuĩ twikuo tumenye uria tugwika kenjikie mwaro mwena ucio nigetha na inyu mutwire kana mututumire gacira karia tukugerera nigetha tukihonokie mwana uyu wa Kahii ndi mwana wa kairitu uria wi studio muthenya wa umuthi ndi nyika ni ndakorwo ngigwa maundu makorwo makigwetwo mwena uria na ngwicira mo tukwambia namo wambire na kwara muthingi uria mwana wa Kahii atugiritio thiini wa mandiko no na society itu ngwiciria yakurire itugiritie mwana wa Kahii nikio ndio ya tene mwana wa Kahii niwe wathomaga mwana wa kairitu ahikithagio kia hinya mwana wa kairitu eragwo no nginya utie mundurume he mundu anyandikira na hane ndenda kuria kiuria giakwa kia muthenya wa umuthi akanjira atiriri wakarura arume ni giboko gia gwicutha amu maciaraga ciana magacitiga mategucirera koguo nikio anarume matakoragwo na mentors mutungatiri ni gia gwicutha giboko gwiciria ni urona uria ndereti irathie na ndereti yacoka mwena wa mwana kairitu ri ni turahana ta twarukwo na juge he kindu kirakama out very clear especially ndathikiria monologue wa studio ona maria tukwaritie ha mbere na no ngwire kire gituma rimwe ti othe no ngwire kire gituma rimwe mwana wa Kahii agaciara mwana niwe waciara gacoka koima agathie he kindu kirakama out very clear na to haha ni nginya thiini wa society no ngirora thiini wa mitandao kuria tutindaga mwana wa Kahii ahana mundu handu kona-ini araria getha attention gutire mundu ramuthikiriria mwana wa Kahii ndathikagiririo mwana wa Kahii ni ethaga tha tiguthikirio atathikagiririo ni ethaga tha na ndaheagwo na ni ngukuonia riu tha ici ri hari no horo rathie social media wa kihiko kiho gia celebrity a murima
na nĩ ngũgweta ũguo ndikũgweta marĩtwa no nĩngũkĩgweta nĩ ũndũ public. Wakarura ndĩna maingĩ kũria thaa ici nĩkĩ mwana wa kairĩtu hau ahĩtĩirio nakĩo nĩ ũĩ nĩ ũkũhota kũnjĩra ũnjĩra ekĩtwo no ingĩkũria nginya thaa ici na ũhoro ũcio nĩ mũikarangu no ngũria mwana wa kahĩ nĩkĩ ekĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩu nĩ njũĩ ndũĩ tondũ mwana wa kahĩ ndarĩ areyaria ndarĩ aroiga na nginya onauga-rĩ mbũtwĩra ĩrokĩra ya gũtũma ũndũ ũcio ndakathi na mbere naguo ndakauga ndagakĩria hau nĩ nene gũkĩra ĩroiga aria ona ndaigua gũkwĩra atĩrĩ mũtungatĩri ambũtigĩre hau tondũ rwa gwĩcũtha rũtirĩ maithori nginyagia hau tũkinyĩte hau ũhoro ũcio nowe wĩcũthĩte hau nowe wĩcũthĩte mwana wake mũtarani tũrĩ mũndũ gwĩtwo Pastor John Blessed rĩ nĩ tha akoragwo agĩetha tondu kumagio kiambiriria ri twambire twarirwo muthingi twero ari mundu mutungiriku muno ona ngai ona araika na tuoka society ne itu mundu mene warutaga magongona you know mutumia wira wake ona ari okurera ciana nikyo muthuri akoragwo na atumia atana kana atano no ri arienda muthenya ucio ninyu mweyoire no huthui kana ni ate gwathire na mbere wakarura rwi tureke njuge atiriri ne kwambete kuria kiuria kana mundu mwana wa kahĩ nĩ tha akoragwo agĩcaria na njuge atiriri ngai akĩũmba mũndũ rĩ ta ũrĩa mũtungatĩri arĩa me mwena ũrĩa wa studio ugire rĩ mũndũ ombirwo arĩ emotional being nĩ kuga nĩ arĩ maũigui na maũigui marĩa marĩ emotions iria cirĩ thĩinĩ wa mũndũrũme ona mũndũ wa nja no nĩ gwakinyire handũ na nĩguo tũkwambĩtie kuga atĩ mũndũrũme ũcio maũigui macio akĩonio kwĩitũrũra kana kũmaruta nja yake rĩ nĩ kwĩhũthia nĩ kuonekana to tarĩ mũndũ kũrĩ wĩ mũndũ tũhũ na mahinda macio mũndũ waka kana mwana wa kahĩ wona amahithana thĩinĩ rĩ magaikorwo mena maruo macio tugire maruo makahumbĩrwo mũndũ ũcio akaigua atĩrĩrĩ I am unheard ndiguagwo mahinda marĩa aga kũheo kanya ga kwĩitũrũra I am unseen na mahinda marĩa mũndũ ararũa na maũndũ macio merĩ I am unheard I am unseen nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo akĩrũmbũiyo ta mwana ũrĩa ũngĩ tondũ tarĩu na rĩngĩ ona nĩ ũkoraga rĩngĩ ona nginyagia kanitha-inĩ he kiugo kĩarĩtie gĩkauga atumia mathĩkagĩre athuri ao nao athuri mende atumia ao ũgakora kiugo kĩu nginya kanitha-inĩ rĩ nĩ tũrakĩhunjia kĩna imbalance ũgakora rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ mũhunjia tani ndarũma kĩgongona-inĩ ngauga mũndũrũme ndendaga kwendwo endaga gwathĩkĩrwo gũtirĩ mũndũ tendete kwendwo Wakarura na mahinda marĩa tũrĩ andũ a wĩtĩkio kĩũndũ kĩu kĩahandwo thĩinĩ witũ ũgakora nginya rĩngĩ ona atumia arĩa me kanitha-inĩ ũhoro wa kuonia mũthuri ũcio wendo ndoĩ erwo mũthuri endaga gwathĩkĩrwo na interpretaga atĩ gwathĩkĩrwo tarĩ kwendwo no mahinda marĩa mwana ũcio arĩ mwana wa kahĩ kanini rĩ kangĩarĩrire kana kahĩngwo rĩ nĩ kahutagio haha ciande-inĩ nĩ mami wao gakerwo pole na kupenda dadi mahinda marĩa mũndũ ũcio atuĩka mũndũrũme rĩ na nĩ ahikania rĩ kaũndũ karĩa nĩ gũkua gakuaga mũndũ ũcio atigaga gũtuĩka mũndũ kwenda kũigua pole mũndũ ũcio atigaga kũigua mũndũ kwendwo nĩ kwega dadi atĩrĩrĩ ona ũtanamba gũthiĩ na mbere yes inyuothe nĩ mũretĩkania atĩ mũndũrũme ndathikagĩrĩrio kwĩna atarani agaga gũthikĩrĩrio nũ mũtumia athikagĩrĩrio nũ na nĩkĩo twĩ haha Wakarura na mwĩroreri witũ wa Inooro TV nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno ya mwana wa kahĩ ya gũthikĩrĩrio rĩ nĩ yambĩtio na angĩkorwo ndĩambĩtio rĩ no yambio na ĩkorwo no yambio rĩ ĩkwambĩrĩria atĩa hau nĩho tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ rĩngĩ gĩtagwo mentorship programs na maũndũ mangĩ tũgũkĩhutia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ mwana ũyũ wa kahĩ rĩ twauga ũndũ wa mbere nĩ agire kũheo space ya kwĩrekereria ya agakũra nginya identity yake na kwĩmenya gwĩtaũkwo ndemenyete na nĩkĩo mahinda marĩa mũndũ ũcio aga kwĩrekererio haũndũ ha gũthiĩ kwĩmenya athiaga gwetha identity yake drugs-inĩ athiaga gwetha identity yake ũkora-inĩ ũnyui wa bangi
utumiri wa ndawa cia kulevya maundu macio mangi mothe akigeria kwiyetha kana kwiyonania ndio kuo no mundu ucio ni agire na hinda ya kuhinyiririo na kuhumbirwo ndiwe niki ndiraigwa kuregana na inyuothe mukire goko studio ini muthenya wa umuthi tondu society itu ikoragwo itugiritie mundurume ukira mutumia kwa muhiano umuthi uyu ona ateti ari ingi guku bururi witu wa Kenya ni arume hindire mutumia ambatira akoragwo akiheo ciegwatio cia kwambatira nderagwo ni ambatira uria kwagiriire ni haha murakinya mukiaire mukauga ati ndaiguagwo ndekagwo atia ni tha muretha kana ni nyu muoire giti gia thutha mukira atumia tongoriai haraumana na riri wa Karura na no njitikanie nawe ni tuthite tuhanite tukwenje gucenjania roles arume magetikira atumia manjie guka mbere matongorie na niguo kwira gitumi tondu handu twakinyire ta society na toguku it is the society world over tugifocus muno na toxic masculinity yani ri mundurume ni ari kaundu kehoga ati angiruta murera na wathani uria Ngai amuhete na hinya ucio wa undurume ni rimwe ni umago hana negative tondu ni ekuguthuka na ni exert force riu riria tuonire mundurume umwe just an example gwaria na symbols riria tuonire mundurume umwe eka uguo ri twamutindika muno ri ugikiona kia mwenzako gikienjoithe naye to nginya giakuna ke waje gwikira mai akimenya all right koguo ndonania undurume wakwa it is meted with judgment ati mundurume kuguthuka we narcissist mundurume gwikona we narcissist mundurume taru na tani taru mutungatiri taru na tungatiri de magikuhikukira no makwire mutumie kumenya no wahonoka yamenya yani di ma interpreter ko manisha riu uyu urume uria wake no wagerirwo weke atia uthie thi ndageria kukiria hanini ona ingimuria umire guku wanjira uracoka themwe thaici ni thenya cio tuku umaku no anyita undu ucio koyo negatively ukahana tari ucogothi tari bara ndiraruta and so on and so and I'm just being a man riu gakinya handu gakora riri na tena riu twagithie gucira o toria tugire haha mundurume ni hinya muno athikiririo tondu koroneka we ni we na hinya o toria koraga mucie ri ciana cia kwa taruni tondu na ithatu ri Ngai amukire ogoci ri mangero wa gatagati koyo munene na gaka nini there is likelihood guka kuriria kariku gaka nini tondu ko kahana tariko gatangihota gwika atia kwiyuriria no ni gukora hiyo na mahitia matuma maga moria munene muima makariku maga karu arume tukaigua ta tutaduraheo chance ya kuyeretha duraheo chance ya gwithitangura koguo kona atiriri handu hangigeria ringi ningi ndute urume uria gutuike ningi ni ndahitia ri reke njikare naguo inyue mwe gutongoria ri tongoria ni attitude ya githemba ta kiu gweci right gwicira Pastor Robert ni akora akiuga ni wathani mwaneanire na nikio ndikiwe mutungatiri matuko turatura urakora arume ingi ona guoka ni uhoro wigi gutongoria marakora makiuga ni 50-50 thiini wa mici oko ni kuruta ni 50-50 no na arume ingi makora ati no mahoto kuiguo ninyu mwaregire kuya gifarai mugicokana thuthai kana gwathire atia reke njuge atiriri uhoro wigie kunyita kibara na nguheana nginya na mandiko ni maragia uhoro wa mauthio mana thiini wa kirikaniro na mauthio macio mana ni mabataranagia hari mutongoria o wothe mundu gwitwo Ezekiel mundu gwitwo Danieli makiona muhianire wa mundu hana mundu uthio wa mundu uthio wa muruthi uthio wa ng'ombe na uthio wa nderi tukeria kiugo kiu tuga atiriri mutongoria wothe ri na mundurume akoragwo ari mutongoria wa family yake ni abatie gukorwo na mauthio macio mothe uthio wa mundu uthio wa muruthi uthio wa nderi na uthio wa ng'ombe niyo itagwo ox na ho mahinda maria mundurume aruta uthio wa muruthi gwake ri na gũkigathĩkwo mawatho nĩ twaririe tuga atiriri kuma harĩa kĩambĩrĩria atĩ nĩ kwagire na ihinda gũkorwo kuoneka ta kwĩna imbalance nĩ tondũ wa mwana wa kairĩtu gũteanĩrio handũ ha balance yĩkĩrwo rĩ ĩgĩgĩre imbalance mwena ũyũ ũngĩ atĩ mũndũrũme ũcio aruta kaũthiũ kau gake ka mũrũthi rĩ nĩgetha gwake kũgĩe na direction rĩ nĩho hatokaga atĩrĩrĩ hatuĩkaga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ toxic no anyita na rĩu tondũ mũndũ ũcio ndekwenda kũgĩa na ihinda tareke ngwire wa Karura
Ohoro wigie government ri. Ohoro wigie wathani ri. No igore wetwo. Wetwo ki? Mahinya. Wathani. Gwathana ni ki? Gwathana ni gukorwo wina power ya ku direct undu kana kuheana mwerekera wondu ubatie gwikwo na ndubatie gwikwo. Na nikio gukora nginya na mwathani mahinda maria thire kundu gwetagwo hekaru-ini ri. Akora na tondu no mwathani ri. Oire mucamio no tumurute mahitia. Akimarutura uru muno na akimahura bara yari nene. Na haha tutirauga atiriri arume marwe niguo ndenda kwaria. No ni hari kaundu getagwo masculinity Ngai ekirire thiine wa mundu na handu hatumioe nowadays na njira ya wakire ikoretwo ikioywo mwena uria ungi toria mutungatiri uga haha toxic ikanyitwo tari kiundu kitagirire in the society na niho hau akora mundurume akora ati wagikorwo na ndaria gwakwa gukorwo ringi ni ndarehe domestic violence mundurume ucio akaopt handu hajuthire undu uyu ri reke njeherere mutumia uyu reke thie nganywe na arefi aria angi reke thie ngothe gambling na guku reke thie ngone mubira tondu wona ndoka ri ngukora gukometwo nie njuke ndihorerere tondu kana fathi ga kuruta he kindu mutungatiri umwe kana twaria maugire haha he kindu gikoragwo undurume na nginyagia ungai-ini gikoragwo ho na riria rimwe kiahithukire uguo atumire thi yatuke andu makiri makimerio mutungatiri ni tugucoka ndereti-ini yo. Yes. Na tugucoka nigetha unjire atiriri nake mutumia hindi ria hitirio ri kana hindi ria ahurwo ri aregaga guthi kunywa niki aregaga guthi na kuunja niki githoma ndumiriri cigana na nigetha ngoro ngikiria mundu gwitwo Gitonga Mwaro. Hello Inoro, Njeri arauga atiriri niseme hivi arume a thiku ici ni matwikire aguta muno makiria no kunywa manyuaga ona macoka mucii maticokaga na thuiti niki maathani mathire. Haya wakarura hapo kwa kutafuta huruma unaguza sana titha makoragwo magietha. Alright mundu gwitwo Gitonga Mwaro ni waku utwira gwathire atia ati thiku ici atumia nio makoragwo makiruta mawira maria maritu na arume morio maugaga ni guikarirwo niki twathi ndawa-ini cia kurevia gwakinyire hau atia. Ngatho cia mwanya muno makiria wakarura na ageni aku mwena ucio ngi one studio na nguka hariwe muthikafu tene ngikura ndi kahika nini ni ndonaga guka na Ngai athie na mbere na kumuhe kihuruko kiega agiakia gaboi akarogotwo guo tuku agakia hau guo tugaikara thi tugacina waru tukiheanaga ngano agituheaga ngano ugakora turiingira nyumba kuria nyumba nene kindu thaa 2 thaa 3 twarangitie maundu maingi no thaa ici maundu macio ni mathirire na inyua thuri ri kai murakirorera muone mwana uyu wa kahi akiura. Ni wega muno mbona Gitonga njugi atiriri uri wa mwana wa kahi ri na be mweri tondu ndi mutungatiri wa gutungata othe ri nigetha wambe ure ri wambaga kura tukigweta mwana wa kahi twigwete wambaga kura ona muthuri na wambaga kura na muthuri tondu riri kindu kia mbere kungitwika tariu hari kaicio kari gwakwa kanini ndi handu ngirwa atiriri na muiritu niwe mukuru ngirwa atiriri ati he Brian ri niwe kamwana niwe kimwana giakwa ni arahura njundi riu ngiingira hau ri ndiendire kwamba kumenya atiriri no kuhuraga ungi no uma muhitia uguo ndaingire njuritie mwana ke ati ukahura muiritu ukahutia muiritu uguo ri ndaumanja ndaingira mundu uri oraria ahutia muiritu no ni mwana wa kahi no araririria uhoro wa mwana wa kahi wahura muiritu uguo muiritu uyu ri ona ndaretetera arateterwo no mwana wa kahi uguo gakora atiriri na tungicoka thiini wa kundu gugwitwo kanithari huthire tondu mundu akeragia kuria riri uguthio ukore atiriri kuri na atumia 100 ri kwina athuri 20 uguo kungikorwo kuri utari uratara nigetha utare mwana wa kahiri nora matara na hindi oraria urariria andu acio othe 100 hari 20 mari athuri ri andu aria marathikiriria muno ni atumia uguo mutumia uyu wangiaria ri atue kwaria ri mundu wa mbere ona tariu haha turi thiini wa studio wengi twina wakarura angihitaniaria andu a mbere gukorwo makiaria ri atumia ni mahutio ri no ithue
uguo ni kuga atiriri arateterwo ni ithuĩ ihinda ritũ rĩa gwĩtetera hatirĩ tondu thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ ona ũngĩkora ũrore thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ rĩ athuri nĩ aingĩ ona wathiĩ kũrĩa kũngĩ atumia nĩ marafight nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtwo equality thĩinĩ wa leadership no arĩa mararũa nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre rĩ ti atumia atheri ni urakora namba ya athuri ĩho ĩrũgamĩte atĩrĩrĩ nĩ tũheo tũkinyĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũkinyĩrĩte nĩ ũndũ wa gũteta ũguo rĩ mũtumia akĩobatana akĩgarũrũka tondũ nĩ wamũingĩria tuma athuri erĩ rĩ twaingĩria atumia 10 uguo twarĩkia kũingĩra kumanagia na hau rĩ thauti ya mwana wa kairĩtu ĩkĩambarara mũno gũkĩra thauti ya mwana wa kahĩĩ no ĩrambarara tondũ rĩmwe nĩ tũroraga gĩtonga tũgakĩrorera thĩinĩ wa TV na kũrĩa kũngĩ rĩrĩa kwaumĩra demonstration ya atumia kwĩna thĩna wa atumia rĩ ona athuri rĩ makoragwo hau harĩ na demonstration ũhoro wa andũ acio no ithuĩ tũtie twagĩa na ihinda rĩa gũikara thĩ twĩyũria atĩrĩrĩ ithuĩ na ithuĩ tũkumĩra atĩa nĩgetha twĩtie haki itũ ithuĩ na ithuĩ tũkwaria atĩa nĩgetha tũkona haki itũ kĩndũ kĩa mbere kĩa ndingĩaria na ngorwo ngĩaria nĩ atĩrĩrĩ ũguo mwana wa kahĩĩ rĩ nĩgetha mwana ũyũ atarĩke nĩ mũthuri acoke mũciĩ niĩ rĩu ndĩ mũthuri ndacoka mũciĩ rĩ nĩgetha thiĩ ngĩmenyaga ciana icio cierĩ nĩ ciakwa ndikagĩa na ũndũ wa kuga atĩ ndĩ mwana wa kahĩĩ na ndĩ mwana wa kairĩtu no twakinya ũtari-inĩ ngorwo na mataro ma mwana wa kahĩĩ na mataro ma mwana wa kairĩtu na ndakinya kũmonia ndĩmonie erĩ nĩ maiganaine nĩgetha ngonagia mwana ũyũ wa kahĩĩ atĩrĩrĩ ta rĩu ngiuma kũu njĩrire mwana ũyũ wa kahĩĩ atĩrĩrĩ kũu ũrore no cokie mĩrango tondũ ndirĩ kuo ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ndĩhokeire nĩ mwana ũcio wa kahĩĩ no mwana ũyũ wa kairĩtu aria rĩ nĩ tũgũteng'era mũno nĩgetha tugakinya onokorwo ni uria mũmbire wa maundu hana mũmbire wa maundu tonake mwana wa kairĩtu rĩ twaririo harĩa kĩambĩrĩria hinya wake na hinya wa mũndũ rume ti ũndũ ũmwe tũngĩtua kwaria ũguo ngĩrekereria nĩ gũkora mwana ũcio nĩ atindĩkwo no tũcokire ithuĩ yenyewe twarie na tũmarute tũingĩrĩte ithuĩ ta aciari thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ ngĩthikĩrĩria Mũthikabu nĩ mĩario-inĩ ĩyo yake ndaigua ta athuri ta tutendete ateuga kwa muhiano thaa ici wa Karura angĩũka ũguo ahĩtũke anginye na mbere ya nene ona ndikwamba guthikĩrĩria no wa kinywo ũngĩ kana no ũtanakinywo makwamba kuga wa Karura nĩ mwega kaĩ tutendete no njuge nĩ harĩ na thĩna ũngĩ ũkoragwo ũrĩ ho o tũrĩa tugire kĩambĩrĩria atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ atuĩkire mũndũ wa gũtengwo na akĩonio ta atarĩ ho wa kerĩ mwana wa kairĩtu nĩ akoragwo atĩ angĩkaya gũtiroragwo nũ kwambĩte mũkaya ũcio woima ha rĩngĩ ona nĩwe ũkũhĩtĩirie ndamũgũtha akaya mũndũ mwana wa kahĩĩ okaga atharĩkĩirwo mĩena yothe na nĩkĩo onaga tarĩ ona mũngĩthiĩ handũ nĩ hinya mũno mũthiĩ gũcira na mwana wa kairĩtu ũtuĩke nĩ ũkũmũhota tondũ wa mbere arĩra nĩoya point ciothe we mwenyewe gũtuĩkaga nĩwe mũru mĩario yake tondũ ũrĩa aragia rĩu na kĩgirĩko na kũnene nĩ mũhinyĩrĩrie andũ othe magacaidi nake rĩu mwana ũcio wa kahĩĩ agakorwo arĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie kuma oro tene agĩcoka mwana wa kahĩĩ akĩonia atĩ nĩgetha atuĩke wa gũcabaiba no acabaibire in a hard way gũtirĩ ũndũ ũngĩ no nginya arute wĩra mũritũ mũno nĩgetha atuĩke nĩ ekũrĩa na atũre mwana wa kairĩtu nake agĩtuĩka empowered o tũrĩa njugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ na njĩra ya mĩthemba o yothe kuri society na kuri andu othe to tarĩu nĩ ũkuona nĩ kuri mwana wa kairĩtu angĩringithio guo kuri marĩ nginya organization ciao iria imatetagĩra ya mwana wa kahĩĩ gũtirĩ organization ona ĩmwe mũtetagĩra ona tarĩu Gitonga ingĩingĩra gwakwa nyũmba nyambie kũhũrwo nĩ mũtumia nĩ hinya mũno ũyũ andũ makĩendetera wa mbere niĩ mwenyewe tondũ nĩ ndonire kuma kĩambĩrĩria kuruta ũhũthũ wakwa kũrĩra gwĩka maũndũ mothe nĩ ũhũthũ mũno makĩria nĩ kwĩruta njaga ũguo arũme aingĩ marahinyĩrĩrio na makahũrwo na magĩkwo maũndũ maritũ mũno makĩria makirĩte ũguo ti kwĩyenda tũteyendete kana mwana wa kahĩĩ ti kwĩyenda ateyendete nĩ gacĩra agire ga kwĩyũkĩrĩria kwĩnyĩrĩria kũrĩa ahinyĩrĩirio kuma kĩambĩrĩria rĩu agatũra arĩ mũhinyĩrĩrie na nĩkĩo tũbatiĩ rĩu kũgĩa na system ya ũrĩa kũhota gũkĩrio oro nake onio onake no mũndũ ta andũ arĩa angĩ yes no
hari athuri ya riu amukirikwo mugikangitie tumiaka tene agukaitio ugo ndako ndamutarire nituonaga mena gaboi gathire kutha ici ngwiciria andu ni matuikire very busy maundu maingi muno ni maimiria andu magituika ni very busy ati kugia na time na ciana ciaku ni undu muritu muno makiria tene otogo andu ni metagwo ndonagwo na ithuĩ tugitwo ni aguka tugitwo ni andu akuru magatutara motaro macio ni mathirire wa mbere tondu andu ukorwo maundu ni very busy urona mundu na ithe ni hinya muno taru ni njikarie mwana wako wathi tondu ndiaruta wira wa wabici kuma thaa 1 nginya 11 ngacoka ngakua wabici yakwa na laptop ngamitwara nyumba uwa maundu maraita kurikitie kuria wabici ri ndiamarutira gwakwa gukigia na karumu kagire ka andu kwi program kuri wabici na ni kuri family kihana ta yateo na tondu andu mataragwo hindi iyo ni athuri akumatara makiaga ni undu andu gukorwo mari very busy uyo no njire mwe newe cangiite hari horo wa mwana wa kahie kwaga kanyaga gutarwo ona wakaire to the same ona ke kurio motaro ona ke magonyokete na njira fulani itoru uroshirumu yo ni agie yes watha ici riera tuikirie no ona twacokereria ni tuguka haturanie nao kaundu muthikafu auga the father figure thini wa mucii wathi micie meigi ndiri na athuri ciana nyingi ni iria tureretwo ni amaitu muturire wa mwana ucio wa kahii nake atari na father figure muturire-ini wake ri naguo ukoragwo kimuhutia na njire hana atia kiu tugucira ona twacokereria gwatha ici tombe tuikirie athi na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku umuthi tukiarĩrĩria ihoro wigie guthaitira mwana wa kahii ndugathie kuraya turacokereria. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. We're not any smarter than other people to be in the offices that we hold. So I think this accolades, this recognitions, these titles get us in rows. Yeah. What do we use that opportunity for? My best money decision is I invest every month. And I like to tell young people, it's not the fun that ends. Trust me, the fun does not end. It's even there for me at this age, and I'm sure in another 20 years, life will still be fun. It's the money. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254.
View Travel. Dream, explore, discover. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazia. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Alasia mwanya makiria muno ma mwirori wa Inoro TV urathie na mbere na kwiroria tabarira ya uge waku umuthi tugisira uhoro wigie guthaitira mwana wa kahi. Ririkana tuli imwe kwa imwe haria rurenda-ini rwa YouTube Inoro TV. Makiria ma mothe no twandikire na ndumiriri nguhi kwetukira namba ya 288 na wakarura ni aguthie na mbere na guthoma ndumiriri icio oria uragithie na mbere na gukorwo ugicituma. Tutanaikiria muthikafu ari handu ukorirwo wauga uhoro wigie father figure. No waingira muno gitaro giki kia Mount Kenya. Gwiciria percent iria nene ni ithwe aria tukireretwo ni ya maitu. Ni akorwo hena ngurani kana riria mwana aga makiria mwana wa kahi riaga father figure kumo hari ario munini undu ucio hihi hari undu muhutagia muturire-ini wake. No njuge hawan hari undu muhutagia ona gutwika ni njugaga atiriri mundu uria uciaraga mwana wa kahi na wa kairitu ri ni mutumia na njira imwe tondu mutumia niwe ukuaga nda na nde wakuaga ri gutire nda yumaga kahi ya mundurume igaciara kahi na ya mutumia igaciara kairitu. Uguo ndeo ya mutumia nayo yumaga kairitu na nayo yumaga kahi. Yarikia kuma ri ni kuri nondu wa kwamba kumenya atiriri ciana ici cieri ni ciakwa. Whether ni wa kahi kana ni wa kairitu, ciana ici cieri ni ciakwa. Nigetha riri mwana uyu akorwo akimenya atiriri, muciari uyu akorwo akimenya atiriri, nigetha hote kurera mwana uyu wakwa wa kahiri na mwana uyu wakwa wa kairitu ri no nginya ndimanyite marieri nigetha hote kurera mwana uyu tondu twaria iguru ria mwana tutogwa uga atiri twina mwana ungi ndari ithe no ni ari nyina no mwana uyu ri uguo ni araga father figure figure ukorwo ho wa baba no ena mami wao uria wehokeirwo maundu mothe ma mwana wa kahi na ni kuria mekaga maundu mega muno gakora mwana ucio ni mutare na ni murungaru wega na maundu make mothe ni mega riria tweheria mentality ya kigo kiria keingirire gia kuga atiriri nie ndi mwana wa kairitu ndi ndahinyiririo ndiu ndirenda kuheo haki yakwa no muheo wa haki ria araheo ri nigetha heo ri araheo haki yake imitwo kahi o karia maumite ndemwe uguo ri mwana wa uyu utari na ithe ni no njugi atiriri no kuri kindu agite tukirora tondu mundu ndai na ithe baba wao no mami wao ari na responsibility society na responsibility kanitha iri na jukumu yao ya kunyitirira ciana ici no riu uhoro wao baba na although ona thiini wa society kuri maundu mahuthikaga thiini wa society tondu guthi ugakora ringiri ni kuri maundu ta ma njohi maingiraga na tiga ono korwo no arathie njohi ni anegenio ri kuri onake ti njohi ni ati kunegenia anegenirio anegenirio thutha wa guthie njohi ni nona uguo ni kuga atiriri tugikorwo na kuo kuri na maundu maingi muno indo nyingi cierekeirio mundurume njohi yauma kuria yumire yerekeirio o mundurume maundu maria mothe moka merekeirio o mundurume uguo mundurume akihana tariri ta meciria make manyitwo mateka manyitwo mateka akiageria kwambiria kwaga kwiciria we mwene na ni mani tondu ungirora no urore wone atiriri
aigua ndiciragia ona umuthi ungethie bara na kuma kiambiriria ungirora mundurume nigetha ombori ithe ndakiumbirwo ombeirwo mundu wanja ombeirwo mundurume uguo mundu wanja ri ombirwo kwendwo nake mundurume agikirwo kwendana uguo hingo ciothe uhinjiriria-ini wa mathina na maundu maria mothe mokaga kwendana-ini kuria uguo ri mwana wa kahi uri otari baba wao ni kuri kindu agite no kuri na jukumu ya society na ari othe turi kuruta wira ni tondu wa mwana wa kahi na makorwo makiaria okorwo ni nake mwana wa kahi ri nyonaga ringi kwagia kiundu ni kwagia kiundu kiainaina ona ringi ni kugire ringi ona ringi wahota kuona ringi mbunge-ini itu kwagia ringi mutumia acokerio kaundu atumia othe magokira makaga hau ndungiugwo ni tondu andu andi marahota gutetera mundu wao ithu twabata kuya jukumu ya gutetera mundu witu no tutigatetera na mentality ta ya kuhakania kuri bururi wa mundurume na ni kuri bururi wa mundu wanja. All right, gioka ariwe muthikafu atauga uhoro wigi kurera mwana wa kahi akurerwo ni andu othe thirikari nayo ri ni itemire ri kwibatie kunyita hari gutigirira mwana uyu turageria guthara onake ni ateithika. Kindu kiria ingienda kuga ni atiriri he maundu thirikari ibatie gukorwo ikinyita itemi kuona ati mwana uyu wa kahi ni ateithika. Wa mbere onake aheo hinya ota mwana wa kairitu utikage na kindu gitagwo huthire kigo ubaguzi oria mwana wa kairitu ara empower ona wa kahi ni empower taru nyonaga wako ni ta secondary ukona ni gwatoro sanitary towers cia airitu no kaigua thini wa cukuru ya boys utikiru ta kiu kia hitukio ona ni matwarirwo thurari cia thini andawia nigetha kuonekana he na kindu gitagwo balance aria ni maheo tauru ciao na kimwana wa kahi nigetha igwe ri ni kugurwo ona akoro ikugurwo na container na matwarirwo maheo mundu igire nigetha kuonanio na ori ni maheo kiria ni ma empower o nduma na mwana wa kairitu wako ni mwana wetagwo wa githomo ri ni gutige guthondekwo ithomo cia airitu peke yake tondu gukora ona nginya ona gwito makanitha-ini no turafei urakora kwina ithomo cia cia ladies only ithomo kia atumia ithomo kia airitu no ndukaigwa githomo kia athuri ni nyamo no iwe ithomo ta cio gitangathwo na nginya thiine wa bururi ndungiigwa kundu kurerwo ati ni kuri na ithomo cia athuri uigwa kuri na ithomo cia atumia makarutwo aria mekuheo mbeca mahote kuiga nguku mahote kuiga mawira mathie na mbere mathereme onake mwana wa kahi nio kuri wira ngiruta athomithio onio ngiheo mbeca no hote gwika 1 2 3 no mwana wa kahi aigirwo free ukia mundu ra murumbuya ndari githomo gutie ku empower na moruta macio kona hatiri wa keriri nio onake ne wa bata hari community ota andu aria angi tondu ukoro kona ati mwana wa kairitu nionagio tariwe wa bata muno makiria gukira nginya maundu mari gukira mwana wa kahi otura njugire ni mari mafegi mao urakora taru tungithie na wakarura mwena uria wi mwena wa studio tuthie tu apply road thiine wa sako fulani ukuona fomu yake ya hitukio thibidi theri no yako ya royo no yandikitwo kinuthia mundurume mwena wa jeda male yaba yaigwo hau ni kuona niri ati mutumia ngiheo mbeca no hote wika maundu manene muno gukira mundurume no uguo tiguo kuri ona ithu tungi empower na tuheo mbeca no tuhote gwika maundu manene na mwana ucio wa kahi ona kiagio ni uguo sasa ati ni guthie na mbere na maundu magita macio YouTube sorry imwe kwa imwe hari Inoro TV hari mundu wina kiuria kana ngwicira ni thina na no wega tondu uga umuthe ni guteithia mwana wa kahi ni wega umuteithie ndiguthoma ritwa riake arauga atiriri mutimia wakwa anogetie kabisa hakuna kitu anakosa sijawahi kumpiga ama kumdharau si chakula iko hata she is well kept now it is 9 years madharau na kufura for no reason huyu nitawacha na niende uyo kora guteithio rwa atiriri mutumia guikara mucina nigetha kuonia gikeno ri tirio ti mbeca ti nguo ona indo ingi he kindu kingi afataraga ni arakubatara we
uguo no korwo muthuri ucio ri na tondu no nyende kumuria kiuria ri nionekanaga muci tondu kuri na guthina ngiwe wa thuri wagura mutu ugure mbembe ugure indo ciothe ugure everything uyurie nyumba urona maundu macio mothe tarimo enough no mutumia ni endaga gukuonaga wi hau around nigetha kaigua ni secured ndina muthuri nyumba urarara mahwaini ona ngiriaga na nginyuaga na ngikaraga wega ri ni kwina thauti ya muthuri hau hwaini uguo ni amberore onekana hari handu agwite ategutara indo icio peke yake. Alright. Yes. Muthikabu ari kaundu wa Karura akugaga na agikauga ni arakauga muno tarakururira muno tatari gugitwo cinura akauga ati arume thikũ ici ni magutarire hau naho atia ndangega kuga uguo tondu ni ukiwe nake ari wiki mwena ucio no njugi atiriri ni ndingiuga mwana wa kahii ni agutarire tondu riri mwana wa kahii akigutarire na nginya bururi witu urugamiro no mwana wa kahii mwana wa kahii akirugamire maundu maingi maria mekagwo na micii mingi tare ta message wathoma ni waigua atiriri muthuri ucio rauga atiri heanite indo ciothe ikuringana nake heanite indo ciothe ngeka maundu mothe breadwinner wa muciiri gutiagaga atumia mwena urue na gukaga athurie no tuge atiriri muno ni ndingiuga atiriri kufere kwa mwana wa kahii ti kugutara kufere kwa mwana wa kahii ni handu hakinyire ginya society kioerera ikiamberia kuona mwana wa kairetu tare byo tigitwo na ginya ikiamberia go support undu wa kere waingirira ni atiriri maundu makonie gisiasa ri namo ni macenjirie muno tondu ni okorwo ndi mundu ndi mubunge ndenda guthurwo ri ndenda kumenya atiriri nigetha thurwo namba ya atumia ni nyingi uguo nigetha ni ngie na maundu macio makugia na position ri ndiraumira na kiundu gia kuga atiriri atumia ni maheo haki yao no ni ndiramenya ni kuri mbeũ ndirahanda na ndikauma no ni ndireka uguo ndina benefit yati ndirenda gukira haria nigetha nginye no ngariganirwo nie ndiraria aya ni maraigua na ndakinya haria ni makadi madi kiundo igire magethie kudimandire nie ngakomia maguru thi tondu no nie ndamereire uguo mwana wa kahiri akiambiriria guthia kiagaga hinya undu ungi naguo ni toguo wauga atiriri hau mundurume ucio arauga ati ndienda guthie ugoria atiriri athie ku kiugo kiu ndirenda guthie ri ni kiramba kuonia mutumia uyu atiriri nie ndi wa guku uyu ndi mugeni itondo nake ni akiuga ndenda guthie no ndaretha gitumi kiria kiratuma mutumia uyu auge ciugo ici uguo ri mwana wa kahii agikorwo atiriri tugigeria gucaria mostly muno ithu athuri tugigeria gucaria favor ri twethaga favor to supportwo ni atumia tugietha favor to supportwo ni atumia ri tukaya gwikora ate ithuĩ nĩ twaingĩra rungu rwa atumia acio tondu nĩ makĩnjikia haria toguo igwa twauga atiriri thiini wa kanitha ri kana kuria kungi twina ngurubu cia atumia na kiria kingi uguo no ngithie nginya thiini wa kanitha otoguo mutungatire auga ona kuo no tufiraga uguo gathi ugakora atiriri angikorwo atumia ni 80 ri na athuri ni 20 ri riri oraria ri ugakoraga ni urafeva mwena uria muno tondu ni urarora atiriri na mbere ni nene uguo na kungigia kaundu ngwenda mbere ni gakuhituka ni undu wa na mbere dio njire ya gwetha fefe ori ngaya gwikora ni ndingira rungu rwa atumia aria 80 uguo rucio ndaria ngerwo atiri kira uririkane twari kiriko kira uririkane twari kiriko na mukurugaya wonie muruna alright uri uri mbere yakwa nake ri agikinya ri akinya mwana wakwa angoraga na heho no ni nie ndeikirire heho na kaundu ndekire nake mwana wakwa agaikara na heho nake mwana wake agaikara na heho nginya tugakinya umuthi tutaramenya atiri twarire ikinya to twakiuga tuigananie mwana wa kahii na wa kairetu Akarura ari mwena uri ungi na no wega tukigananie miena yothe Akarura mwana ni waku ngatho muno Gitonga na
ona studio no nikionereria kiega ti mwana wa kairitu niwe mwihinyiririe ti mwana wa kahi munio aingi guko muthenya wa umuthi ngirona ndumiriri cigano ni iria murakora mugutuma muno makire kure mwena wa SMS arume ni matiganirie mawira ma family ciao women men have ignored their family responsibility he mundu ngikugite wanaume waache kuondokea responsibility women wamekuwa wakipigania issues za wasichana hata hao wanaume wainuke wajipiganie hao wenyewe wapiganie dawa za kulevya na mambo ambayo yanasumbua ugo niguo mundu umwe aritia ugekauga mundume kaheka geheka iretu ihu gatwaragwo njera no kairitu gatwaragwo gathina mbere na guthoma imwe cia ndumiriri murakoro mugithi na mbere na gutuma ngwiciria tugucoka na uyu wakorwo akiandika kauga atiriri Pastor Robert atumia gukira mokirire magikorwo na ikundi ciao magikorwo na andu mekota gwitetera inyu murarega gukira mwitetera niki ithu atumia ni tufati gukira twanjie gutetera arume kana ninyu mufati gwitetera gwiciria hari kindu tukoretwo tukiandamine for a long time tugakioya no huthu no murerere mundu gwitwa wa Karura murerere ni kindu gibata muno ni unditamainaga uria waikara thutha no gatuikau na kana ukahota kwiaria kana ukahota kwiaria kiria kironekana gigicokera ringi na ringi miari-ini ya studio no ni ati mwana wa kahini arerirwo akionio kuga mbu kuga ndi muhinyiririe gwitana ateithio is a show of weakness nikuonania ni mundu muni taru gogo ni turi mwana ciaca omwe thiini wa bururi uyu ni mundu munene muno thiini wa bururi uyu na akiiga thoni ithe muthenya umwe akiuga ni ahuragwo ni mutumi na agithitanga kaundu kau gaturite kamubuatite nginya umuthi ona ni ugukona 2027 no gagacokerwo gakihuthirwo kumuhura gakionanio ndangihota utongoria tondu nginya ni ahuragwo ni mutumi no kwenda gwacema guguo riria urathi gwetha uteithio nona no nginya tukinye handu riri na ni njui hihi atumia mahota kuigua ta turakimaingirira no ni ungejuria na no njokie haoneke ta itaranyita no mani ati ona atumia no megututeithiriria kurestore mwana wa kahi na ni ngukuonia taru he kindu niria raizete thiini wa kihiko na ndirauri uguo ati ngimanisha giakwa ndiraria tondu position ni ya mutungatiri na maundu maingi maria tudiraga namo thiini wa counseling 90% megie hiko witigie kana orege ona ungithirikare office wire andu muthi de office ukai you can bet more than 80% ya maundu maria ukudire namo muthenya ucio megie hiko na ngaria riziki ndu hiko iria koretwo ngiariria ri ndeikara mbere yao ri ukaria raizia gutire kindu mundu mekaga gigetwo enough yani mundu rumeri ndari handu appreciateagwo tugigia na rume atatu responsible na tugie no mwe irresponsible uyo irresponsible ekuhuthirwo ta example uria rume mahana taru kwa muhiano ndaigua andu marauga atiri arume ni meheri responsibility but I'm so sure arume aria mena responsibility aria mwete responsibility they by far they surpass aria irresponsible no turi huthirwo ya irresponsible kugeria kugathiriria toxic masculinity but in the real sense taru ni ndi responsible muhunjia murata ko ni ndimwe ni responsible ahunjia ni responsible no turi tinda tukiaria horo wa mundurume uria irresponsible no nyende aria mahotete kwijika kamua mwana wa kahi akoneka ni mundu responsible ni arathi na mithire yagiriire reke tugerie ko ma appreciate muthuri waku agiuka mucie na gike ni kiona agereti iguru na thi gike ni kiona na ni uyi ati mundu uyu agi stretch gukira hano aire igitikire no mwire congratulations no muoni ati ni mwitikireku guku tondu waga gwika uguo akumuthikiriria tukinyaga handu toni toy ndire kundu ndirethie guthitanga tu ndingiuma hathi ngere borithi ati mutumia yakwa ni ahura na sasa meguthekerera muno na matingiendeka ubite yo most likely so what will happen riu ni no nyitire maguru nyume ndimutige na ciana tondu ni ndoneka guku ri mugambo wakwa nduiguo na ndire na njira kana avenue ya gutuma wiguo riu ekabidi mundu akiehere riu gwiciria tuguthie tiriri atumia getwambiririe kwamba ku appreciate mwana kuma munini mwana wa kahi na kumu appreciate ri tikuga ningi tumutonie to taru kwanja na ni ngucoka hau ciana iria irarerwo thiku ici cia tuhe irarerwo wakora ni irarerwo ni single moms most of the time mwana ucio ni aheagwo ithenya ritari riake ukaigua kiro you are the man of the house you are the king of this house of which is ni maheni that's a boy that's not a king of that house in fact mwana uyu nawe mwagirirwo mwethe muthuri
mwagirwo mwethe muthuri na njira eno okoro gutire muthuri weho werutire kumuhikia rekei tugie na mama we tondu mama wa mwana uyu matingigithuka othe hena mama umwe wena mutwe mu introduce kuri mwere athuri mahana u rekia fundithio gutwika muthuri ni kuga atia mungiaga thiini wa family ukai kanitha-ini taru ni influence to muno ni kanitha na ndathi kanitha-ini no njokirie ngatho ndakorire tungatiri moe kurera andu mataragwikania magakunia ta we mwana undu ucio no nginya riri mwana kai no nginya acokererio riri ona tutanajie guthondeka ikundi twambe tumunengere muthuri athuri mamarere. Alright, ngayuria atiriri wauga kungikorwo nie ndiraga twana twakwa ndi mutumia fati gukorwo ngietha muthuri ona hakiki kana mama wao nigetha amarere father figure muthuri mwene ciana icio ri eku muthuri mwene hau turacoka tukauga atiriri ni morire responsibility reke tuthi kuri mutungatiri mutungatiri he mundu andika atiriri haha muthuri wakwa okaga o kuria na ndaguraga haya he kiuria kingi kiuria hana ndicho ndenda unyithanie ati mimi ni David niko Nairobi nauliza mbona boy child ameachiliwa sana ameachiliwa na nani nurekereirie boy child wakarura na mwirari wa Inoro no wa mbere hari umwe na ngwenda twambe twitikire wa kindu gitagwo absentee fathers macio ni mababa gukorwo matari kuo nio twitaga role models ugakora mwana ucio wa kahi tondu ni twambigire kurora nginyagia muthingi niguo uditamainaga mwako uria ugwakwo tukwambiriria haha he kahi gaka ri niko muthingi niko gathiaga uguo gatwika mwanake akaenda gutwika muthuri kuo mahinda maria twakorwo twina athuri absent na ngeria absent ndenda kuga atiriri mundurume tondu wa gukura akionio ati we provider ri aingi ni magire na ihinda rya kwerekera mwena ucio muno guthie gwethera family athia hurana na kuu onege akurehera mutumia na rehere ciana no in that line akiura mwena ungi agitiga ciana ici taru hingo rya gwirigite gukorwo kwina corona na andu makihingirwo ni tondu wa twamitaga atia ena ya gukihingirwo nigetha andu matigagithie ni kuri muthuri wagire na ihinda rya kumaka muno na menyumbe mwana muiritu ucio no akiuria hai akaejeri wane na hiri atia tondu we okagira jeri athiete cukuru na acokaga jeri agite na ihinda rya gukoma ugakora muthuri ucio ni ta mugeni gwake koguo ri no wambe twitikire atiriri ni tondu wa gukorwo na ufafa we absent uguo akona mundu wi gwake muthuri uyu ni atwikite very busy guthie mawira-ini agakorwo ati we aramenya ati ni guthomithia ciana ni gucihe gia kuria ni gucihe gia kwihumba ni gucigurira ni guciakira kumahe maisha mega no akiima ciana icio we no ndirika ndanyiteka akimaima we agikorwo absent agikorwo ndari kuo riu mwana ucio wa kahiri mahinda maria akorwo ena absent father akuraga na maundu maya wa mbere ni aga confidence thiine wake undu ucio ungi wa keri ni affectagwo nginya behaviors ciake undu ucio ungi wa gatatu ni aremagwo kuhando relationships na njira yagiriire ugakora korwo ni kamwana kauri kaihuritie utumia thiine tondu utumia niguo uinvestaga thiine wa kana gaka uthuri ni weherire koguo horo ucio wakwa wa mbere twitikie ati athuri ni magire gutwika ni matwikire absent emotionally kuri ciana ciao na nikio rakora ringi mwanake tocio taru njirigite rimwe nini gwakwa kanthini ni ngoragwo na mentorship classes ngakorwo ni boy child talk tugakorwo ni uturaniria one on one tumwana twihi na ndi turagia atiriri no ukoragwo open na baba wao wakora ringi ni twana twiri hari twana 20 turia tugukorwo twina maundu na baba wao mahinda mari mwene ndekire atiriri ngariria kimwana kimweri na ni mwanake angioneka na street ni mwanake twaria nake oguo ri ni ndonire ita maithori maingi muno ngimwira rugama ngimunyita ngimuhimbiria ngimwira ni ngwendete ta mwana wako wa kiroho na ni ngurugama nake mwanake ucio wa karura guku ngiuma guku ciande maithori maihurite uguo anjirire ndari aigwa ciugo ta icio eritwo ni mundurume akiuga ni rita ria mbere kuigua ati kumbe no ayukio thino tondu hena mundurume wa mwira ni ngwendete na ni ngurugama nawe ni nguthie nawe na mbere ni arume aigana
kana mwana uyu wa kahi matiganeirio ni mababa mao gukorwo ati baba wao ekuraihu mwana ucio ena emptiness githiine wake niki gikugiria nginyagia matuko-ini maya turatura Kamau tuone akihikio ni Njoroge tondu igwa tari na kiundu kieru erwo ni Njoroge ni ngwendete tugakora ihiko cia rume kwa rume ndoru kimwanya giki ni kingihuririo ni baba koroni akorirwo kuo koguo undu wa mbere no nginya twambirire tuge atiriri arume ni matwikire absent kuri ureri wa ciana ciao ni tondu wa majukumu na muturire nangi acio turatuika matwikire ringi irresponsible mundu ringi ni akigena ihinda ria gugitigana na mutumia wake ndubatie njugaga ofici imwe niyo yathuka ofici ya muthuri na mutumia ofici ya ciana either wa ciana ici ndina thuka like ciana icio cige na balanced cikirwo ni baba wao cikirwo ni mama wao na nikio nginya mutungatiri mwenzangu hau gatiriri ni urakora nowadays arume aria mararizwo kana mwana wa kahi uria urarizwo ni mundu utari strong nginya gutua matua ndaiguire muthenya ungi andu anja makinegena makiuga ati arume thiku ici ona amwira hanini staki mundu ucio ni athie no atene ni mahota ukorwo na umiriru magetera ringi mwiritu ucio nginya mwaka na aya ringi niki tondu mundurume ondana kura ena undurume ena that firmness ya masculinity positive nigetha hote kurugama thiini wa muturire gwo twakwa tukirizi mami's boy nikora akora tukirizwo ta tumifugo tondu mundu ucio ndageire na hindi ria gwikirwo kiundu kiria giagerie ni mundurume mundu ucio atigirwo empty agikora ta kimufefe gitari na substance thiine wakio undu murakorwo kiyumiri ha mutungatiri nigetha tukorwo tugikiria ni ati arume nio moriire all responsibilities ciao tondu ira turauga drume kana mwana ni arerwo ena uhoro wigi gutuika mama's boy ni kuga ati mudrume ni herite gitiine giake agitigira mutumia arera mwana bas nitoko tugicokereria o ringi na muthenya wa umuthi nie ndirarugama ta mugambo wa atumia na ndumiriri nyingi muno makire ciratumwo ni atumia guku makauga ona masingle mothers nio ari aingi arume ni morire fio gukorwo ati ni arume na koguo ciuria cianyu no gukorwo ngiciuria wega ta wega guko studio kwa ihinda rito betwikire ni tugucoka tucokere ndugari kuraya. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. kuma ngurumo-inĩ cia metumi Murang'a Koibe Waithaga etagwo Wangũ wa Makeri. Kwendego Productions marakũrehera muthako wa Wangũ wa Makeri kuma Friday tariki 2 nginya Sunday tariki 4 mweri wa Mei kuria Kenya National Theatre. Mũndũrũme o wothe no muhaka rute igoti. Hihi Wangũ nĩ ikaragira migongo ya arume ni ari no rata na karuri wa Gakure wigwatire tigiti waku na ciringi 2,000 tu kugerera viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri Agikuyu musical play titagwo kugutira Muriega gitagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti
ya gutigirira we utari na mbeca cia kuigana ni wegira na broti ingira bengi iria ihakui nawe ya Equity umere ni urenda mugunda gwa Top Care makugurire twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 no ngi tugakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu ni 285,000 tucerera Roiro Town Greek Towers Fast Floor kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia mugocei mukihuritanagia thani iria ng'ambi muno mukumiei na thani iria ihurithanagio ikagamba o kugamba gitanagira na Yeshiro Ann gikurehera bathi Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganite nĩ mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inoro TV kuhumbura ni tuhungurite ngongo na ngongo Tharaka Nithi County Kikuyu Sub County Meru County kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria macira ni mariaga mbeca even emotionally no twekaga drained tabarĩra-inĩ ya menya kihoto giaku uria twikite na uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wakiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabarĩra ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie Kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto namba mugwanja ngui ikoragwo na magego maigana 42 tumuheirwo he mithemba ĩrĩ ya vaccines iria iheagwo ngui na vaccine itagwo parvovirus na DHLP yes ndumuhoreirwo he ngui ikuaga ihu thikũ cigana thikũ 63 mĩeri 2 na thikũ 3 tabarĩra ya wathire kũ ndiko haria hothe uri na mundu hothe wina mwana urite muthenya mwa mithenya Ngai akamure gĩtũmi gĩake kĩnene gĩa kumagara nĩ kĩrĩkũ mũtũrĩre ũkĩmũritũhĩra na akĩona hihi gũtirĩ mũndũ ũmwĩciragia mĩaka 9 ũngĩkorwo wathire kũ auma ngĩti agũre thabuni kana kũnyua cera nyua mũkawa-inĩ rĩ ndacokire ciana iria ciũraga mĩciĩ kana arĩa maumagaraga nĩ ũndũ wa kũrakara maririkanage nĩ matigaga aciari mĩciĩ na kĩgirĩko bamĩrĩ ici rĩu no gwĩthikĩra tondũ ona mweneni wa ũrĩa gwathire na mbere matirĩ nĩ mũcaragia na nginya meciria wakwa ingĩmũria o harĩa rĩ gacoke mũciĩ aciari meragata nake coka tu mũciĩ njĩtagwo Simon Kibe tabarĩra ya wathire kũ Katha cia mwanya muno makiria mwirari wa Inoro TV ni gwitikira guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu muthenya wa umuthi tukirora na guthaitira mwana wa kahi nigetha akorwo ena mugambo o toria gwatari kuma kiambiriria ni twakora tukirora maundu maingi muno makiria na ndumiri nyingi muno ciratumwo ciuria athuri matiganirie mici yao ni tukugite ati muthenya wa umuthi twitire athuri ariega nikio murona muriega guku ni kuheanete kamuhiano kau no kuringana na ndumiriri nyingi ndirakorwo ngiamukira guku ri ni uria atumia matiganirio magitiganirio ciana na magitiganirio mici yao riu kiuria giakwa ni giki tukirikireria tubati gwika atia gwiciria riri hena handu tukirietete gapu ta society roles ikahana ta iracenjia no expectation he mwana wa kahindi iracenjia na ni gukuonia gitumi riu ni ndarerirwo ni baba itu ari muthuri mukuru ari mukuru tondu my mom ari mutumia wa keri ndio maundu macio mari maingi riu ri ni ngurite nyonete baba utikaga responsibility ciothe
ngurite ngionaga baba yani maundu mothe ona mathina ma family ni urarwa namo niwe provider niwe kila kitu niwe security na ari na ciana nyingi na gutiro no mwe aremirwo no na ni ri gacoka ngarora ngona mwena ungi naguo ri mutumia ri kana atumia ake ri makoragwo muci magitungata ciana makira mataindo iria rehe na makimutungata we taru my father ni ari na gikombe gitahutagio ni mundu kinene muno gia gukama nikio gia kamaga na no kianyuana na kio curu na no kianyuana na kio iria gwito ni tuo iria ni ria baba ate iria rigikorire nini kaba mwana umwo abotige hanini ate iria rigikorire nini kaba mwana umwo muthuri aheo he giti kiari gia baba kiu gitikaragirwo nginya ndu agwataniro ona muhunjia ndangiheo ikarire muoka ku ni mukiri ni giti gia itho aciro na kiu gitikaragirwo in other words mahotaga kuya majukumu tonake muciiri ena mutumia atigire ra mutungata thini wa maundu mo tugiuka uguo maundu magicenjia nie ngiingira ri nake mutumia niguo aroima nake athi onake kumatha wagikinya handu keuria atiriri aikorwo ni ngwihurira cati bathiri ni nderugeire breakfast ri ni njikire maundu maya mothe ri ni ndeyarire uriri ri gugicoka ninge njoe majukumu maria mangi mothe atia riu roles igacenjia no expectation hari nie ta mwana akahi no iria ngona undu ucio very unfair mutungatiri na ndeke mwe tukwa tukirikiriria tondu koro kuma na cio ri ndangiumagaria guthi kumatha kiugo kia muthia nigetha tukwa tukirikiriria kaingi tiate aumagara guthi kumatha tondu gutiri asa ni riri tondu he maundu arenda matariganira thini wake wa ici nini ciho turikiririe kiugo gia kia muthia kiuga uhoro kiugo gia kia muthia ri ingenda njuge ati mundurume ni part ya humanity na riu ngeria ta mutungatiri humanity kana mundu ni agwire na agwa he vacuum ya create thini witu ya kiroho ire itaihuragio ni kindu kingi ona tungietha kihonie na njira ciothe no twage gukiona ni ngira mundurume we haha tondu Ngai niwe mumbi wa mundurume na niwe mumbi wa mutumia muturire ngiona ni warituha muno handu ha kunywa njohi witwarehe mwathani mwire we niwe wanyumbire nyoni uria mundu ekaga akinya haha ndukarwe na muturire tondu we nduri muhe uhoti wa kurwa na kila kitu no ni kuri ungi ngihotana naguo na ni wega rimwe gwitikagira tondu arume hakoro he kindu gitugiaga ni kwa gwitikira kuhotwo ni wega rimwe mundu rume akanomarize ati ha ni ndahotwo na no njethe uteithio no uteithio wa mbere gwetha kwi Ngai ona ngiathaga kuri atarani ni ngatho muno makiria mutungatiri John Blessed tukirikiriria ri mwana wa kahini wa bata tukumuteithia atia one tugena kindu twitaga mentorship programs kundu atia korwo nginya ta macukuru gwathondekwo alumni meetings arume aria maumire cukuru icio magacemania na boys aria mekuo arimu arume makagia na ihinda ria gukorwo makimenta tumwana tutu tunini na even community mentors ta ithuĩ twikuo. Number 2 tugena kindu twitaga boys club ni kuga atiriri to create safe spaces kuria mwana wa kahi angihota kwirekereria na heane challenges ciake iguru rigi kana ni arahinyiririka meciria tondu mahinda maturaria haha wa Karura mwana wa kahi na tura include haha mwana kana nginyagia muthuri aingi mena mirimu mingi muno ya meciria ni tondu wa kugeria ku balance muturire kundu mangihota guthie kwirekereria kundu mangiena hinda gukorwo maki identity yao makineana kundu mangiari horo rigi peer pressure maundu maria maragerera no horo wigi masculinity hinya wa undurume oro cio ngeno ariri ni ku incorporate kana maundu metagwo life skills mekirwo hari maundu nginya ta ma CBC mathomo-ine uria mwana wa kahi angigia na ihinda gukorwo ena mental intelligence mwiciriria wake agie na teachings undu cio ngeno uria angifundithio kugia na conflict resolution handu ha guthie kunywa njohi ri wage wona gwathukana ri ni ati angihota gucofu maundu macio ari sober na uhoro wigi communication mundurume angihota gu communicate atia undu cio ngeno ariri ni kuri aciari ri ni magie na ihinda ria gu teach responsibility mena wendo muingi hari mwana wa kahi mareke mwana wa kahi aka make mistakes nigetha akarani handu ha kumupunish
ndagika ciothe no kumugutha kiongo ni magie na ihinda kureka mwana ucio wa kahii make mistakes na magie na ihinda gwika atiriri kindu kingi wa Karura my encourage mwana ucio ku express ati mwana ucio wa kahii no arire mwana ucio wa kahii no hote kwaria maundu maria etigagira muturire-ini mwana ucio wa kahii no hote gushare emotions ciake ate guconorithio na ate gukirio erwo wewe mwana wa kahii gia na ihinda ukorwo kimenya atiriri wi mundurume undu ucio ngi wa riri ne wa kumoneta mwana ucio iguru rigie peer pressure no horo wigie kindu gitagwo even social media ne tondu angene mana expose kuri toxic masculinity mundu ucio kagia na ihinda nigetha kumenya mwana waku ahana atia na kanitha taguo ndukireka tukibalance mahinda maria tukwariria mwana wa kairitu na mwana wa kahii Ngai ombire mundurume na mundu wanja me equal but different jetagwo Pastor John Blessed kuma kuria kanitha wa CFF kuria umoja na wakarura mundu no akiuga ringi ona mundu genda gukinyira ni motaro kana akiheane namba. Thank you muno nije ni megugwetha Pastor John Blessed na muno uyu ngi tukiuma na Pastor Robert Wainaina ni makima ageni ya muthenya wa umuthi nije ndaima haha mundu gwitwo Gitonga ni gukora kinjira ona akiri nigetha tuhote guikarania nake wega ri ni maundu mariku ndirabatara gukorwo ngika nigetha tuikaranie nake wega. Gitonga mwaruri kuriwe Alacia mwanya muno makiria wa Karura na tondu muthe turathaitira mwana wa kahii no waigwe na mathina maingi kuma mihuko kuma ki no wega twauma haha ukingurira ranji nigetha tugethi tuthondekete maundu turoka uguo turikiririe ndereti itu ya muthenya wa umuthi na ni maundu maingi muno twaririria na undu umwe twetikaniria ni ati ithuĩ twita andu itho korwo uri muthuri kana uri mutimia ni tu o mundu hari itemi riria anyitite kana abatie kunyita niguo kurera mwana uyu wa kahii na gucokia riri wake. Tukirikia nae muthi kafu okiwa ciugo ciaku cia mwico maundu macio mothe twauga kihonia kiamo ni kiriku tukirikia kihonia kia maundu macio ri ndingiuga kwa njira na ihenya kindu kia mbere society kana thirikari imenye ruru yayo o thiini wa undu ucio nigetha inyitirire mwana wa kahii na njira imwe ya gukorwo ati maundu maria riria kurario maundu makonie mwana wa kairitu ni kwario nginya maundu makonie mwana wa kahii nigetha gukoneka atiriri thiini okorwo kuri na kindu turenda kugeta project ya fund ya atumia ni kugie na fund ira supportio na arume tondu twina atukiari arume turaria ni turi na arume na turi ciana nini Gen Z aria mori na marabatara support. Number 2 thiini wa society tungitata hindiria kwagia kaicio thiini wa micii na mwathie gwa civu ringi muguthiaga iguru ria kaundu kana ukoraga atiriri ciro mwaingira uguo kwa igwika ciro uria wareho haha ni wakwa ni tondu wondu njikite mutumia ciro ukoragwo ri mutu turaingira nimenyekaga ati uyu muthuri niwe wikite ona nona tondu mutumia ambiriria kurira tondu nake no akwenda kuiguirwo tha ambiriria kurira riu cira wothe ugatuo thiini wa cibu atiri ndie muhitia andu aria turi thiini wa matura tumenye atiri mundu mwene wa batago nake na hindi ria gwathio tiga gutua cira we mutongoria aba uikare thi na weri umenye atiri thina ri we mwene uriku thiini wa kanitha na ithu tuteithiriria thiini wa kanitha na undu wa gucokanĩria forums cia guthomithia nginya twana twatuhi to ni jukumu itu na ithuĩ ni tondu program ino rehetwo ni undu wa guteithia nigetha tukiriki undu uyu ukorwo kuri undu wa teithio thiini wa bururi kanitha nayo ni nyite jukumu nigetha teithiriria maundu macio na wakwa mwisho ni ati nake mutumia ni amenya atiri akiumagara kwaria cia mwana wa kairitu no waciarire cia mwana wa kahii na amenya ati mwana ucio wa kahii aciarire ni rabatara protection na mwana ucio wa kahii no rabatara nake gutungatwo nigetha amenye atiriri uria utiritaga mwana wa kairitu no gufati gutirita nginya mwana wa kahii. Ciugo ciakwa cia mwico no kuga atiriri Ngai arathime Inoro na we Gitonga mwena wa Karura ni tondu wa kwirutira ni tondu wa guthomithia society itu uhoro konie mwana wa kahii nigetha mwana wa kahii anyitirirwo na mwana wa kahii atirirwo. Njitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere kuma kanitha-ini wa IPCK kuria gwitagwo Githurai kia 45 thiini wa Nairobi Diocese. All right. Thank you. Alacia mwanya muno makiria ona nigutia giathi gitu. Ngioka hariwe muthikafu kihonia
nitwaria maundu maingi muno nitwauga ni ateaneirio ni atiganeirio ni uyu ni tuorota andu aingi muno kihonia riu ni kiriko thengio muno makirio na ni no njuge ni ndakena ni tondu wa ndereti ino ni njui ni kuri mundu yateithia wa mbere no nyende njuge ati mwana wa kahi ona kiri nio ni wa bata na ayo hinda riake ria kwiturura aya ni thina uria ari naguo ni atige kwirwo ati mundurume ni kwiyurimia thina ni umwe na arume riu atige gukura akimenya ati maundu macio ni make aheo room ya kota kwiturura agikorwa ina thina na wandu aria mararera ri no tuote kumateithia twitikire kuma mwana wa kahi ni aheo responsibility ni aheo kawira ngiruta ni rwo we no uritaga mai nyeni no uritagiria nyeki ino na appreciate kaundu kau kega areka ri ni appreciate nako acoke oro hamwe na maundu macio mangi etikiriro nake kuonia ati responsibility cia mundurume ni iriku tutige gukorwo twi very busy turi areri mundu ni ikeredi na kana gake gakahi akonia fati gukarera atia mwana wa mundurume ni ki atige kuruta ati no nginya asurvive in a hard way arutwo na njira iria yagireire na ya mwisho ona gyo society tutikire ku empower men no na twa empower uri atumia mara empower mwana ucio ni ekwiyona no wafata muno makiria ndakena na njuge o to ria njugire jitagwo Bishop Geoffrey Kinuthia ujage na kanitha witagwo Christian Foundation Fellowship tukoragwo thiini wa itura ria Ruiru mundu othe wi Ruiru andu hetagwo Wataram niho kanitha witu koragwo na no tukunyite ogeni ungenda guka thiini wa kanitha witu karibu sana niguo thengi muno ona nigukimwita na mugati ya giathe gitu kia muthenya wa muthi maundu maingi twathoma ona makiria kuma na ndumiriri oro hamwe na ciuria iria twakorwo tukiamukira thiini wa ndereti itu ya muthenya wa muthi koguo ni kuga andu ni makwirolagira na ni maguthiaga na mbere muno makinoragwo ni ciugo icio cia bata na cia kirathimo mwakorwo mukiaria thiini wa tabarire no ya uge waku kuriwe mwiroreri agocia mwanya muno makiria ni undu wa gukorwo ugitwirorera makiria ma mothe gukorwo ati ni watigirira hari maundu meri wa thoma wakarura no waigwo muthi ni muthenya wa gukorwo tugithaitira mwana wa kahi na mwana wa kahi urugamite hakuhi nawe maundu mariku macio kwenda ahingirio nigugutariria alright ha ni hoto ko tigikira gatirumo tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi mwihoko wakwa ati ni wakorwo ugithoma maundu matiganite megie mwana wa kahi no toguo mutungatiri aiga oyo cirite mwana wa kairitu no cirite mwana wa kahi na koguo othe ni makorwo makirorwo etari yakwa ni wakarora wanyetu yiri yakwa jeteka gitonga wa boy ni ngatho muno makiria we mwiroreri na kuri ari othe makorwo makihota gukinyaniria umemerekio na makiria kuri ageni aitu na hari handu mwena waku watuturuma muno aria turarerwo ni ama itu no hatikire horo wa amacaria ri haha getha ukuganyithio ria bururi hana koguo ndugathie kuraya